Bũrũri wa Kenya na gĩtarũ kĩa Afrika nĩcio itũngĩtio igũtha inene rĩa mũgarũrũku ma rĩera thĩinĩ wa thĩ, kũrĩa Kenya ĩrageria kwĩhatũra ndwara-inĩ cia ng'aragu ĩrĩa ĩragũmĩire bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 5, ng'aragu ĩrĩa ĩtarĩ yoneka ĩngĩ tayo harĩ mĩaka 40 kũrũmĩrĩra wagi wa mbura, ũgwati ũrĩa ũretagwo La Nina, na kũringana na kĩama kĩa mũtharaba mũtune gũkinyĩria rĩu kũrĩ na andũ milioni 4,400 magũmĩirwo nĩ ng'aragu Kenya, kaunti-inĩ 27 na thĩinĩ wa thĩ mabũrũri 23 ma Afrika, andũ milioni 146 nĩ magũmĩirwo nĩ ng'aragu. It could be more, and this situation has not been seen before, so this is worrying. Tukiuma kimera kia La Nina, rĩu arathi a rĩera marauga kũrĩ na kimera gĩũkĩte kia mbura ya munĩko ĩtagwo El Nino, ĩrĩa nayo ĩtanyĩtwo kũrehe mwaraho mũnene, maya mothe marĩ ũgwati wa ũgarũrũku wa rĩera ũrĩa ũrahutia ũrĩa mũrĩmi ahandaga, rĩrĩa ahandaga na ahandaga kĩ. There is a traditional shifting of our rain patterns. Some counties along the coast, they have started having a short, long rain season, which is unpredictable and unreliable, while the short October-November rain season is becoming more dependent and it's becoming more reliable. This means that traditionally our farmers now should start adapting. They can, at the household level, link their livelihood activities with what is emerging. This is in the effort to try to provide solutions around the effects of climate change. Ũtonga wa bũrũri wĩhokaga ũrĩmi ũrĩa ũnyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 33 harĩ 100, na ũtonga ũyũ wĩhokagwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 70 harĩ 100 kĩa Akenya, no rĩu rĩera nĩ rĩrehete kũmenya. And 75% globally, disasters is usually arise from the extremes of weather and climate. Then you can be able to see how these huge impacts would have on our vulnerable communities who are at the rural areas. Ensuring that as we do the life-saving activities, as we try to give quick answers to food security, we are also equipping the farmers with the necessary awareness around how to reduce the risk of drought. Rĩu ũndũ wa bata nĩ ũnyitanĩri wa honge ciothe kũmenya ũrĩa mũingĩ ũgũikara na kũhe mũingĩ ũgĩ ũikare ũrĩ na ũmenyo wa mogarũrũku ma rĩera na hathara yamo. The realization that this is basically a humanitarian and development agenda, and that it has to be multi-sectoral in nature. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.